Na gitio kinene njitikiria ngunyite ugeni guku ni metha-ini ya mohoro ya Muthingi TV umuthi akiriri tariki 9 mweri-ini wa 11 naguo mwaka ni wa 2023 na ni maingi twikuhaririirie no ni ngikwamukira metha-ini ino ita ya mohoro ni njitikaga maina wa mucio na tukambiriria na riboti igimaine na ndumiriri ya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ikigimaine na uria bururi ugitarie kuma riria akioire wathani. Tukambiriria ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto umuthi cikaro-ini cia mbunge ya gĩbũrũri nikuo erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri yake ĩgimaine na uria bururi ugitarie guku ugitĩri ukigacĩrithio na njĩra nene mĩena ĩno ya cikaro-ini cia mbunge ya gĩbũrũri. Ruto wa gũgĩnyitwo ũgeni nĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua kũrĩa gũgĩthiĩ na mbere na kũnyabara paredi ya maabitha a borithi kana maabitha a borithi. Ino ngũririkania atĩ nĩ ndũmĩrĩri ya mbere ya President Ruto nĩ ndũmĩrĩri ya mbere ĩgimaine na ũrĩa bũrũri ũgĩtarie ya mũtongoria wa bũrũri Ndagitari William Ruto kuma rĩrĩa akĩhiũkirie wathani wake. Maya magĩũkĩte o rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na njĩra nene gwata nyongerera ya maguta. Rĩu Ruto ekĩrĩgĩrĩrwo kũruta ndũmĩrĩri yake igũrũ rĩa thogora ũyũ na Akenya magĩtigwo na mwĩhoko mũnene makĩria ma thogora ma maguta marĩa mambatĩire na njĩra nene. O tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya no metereire kũigua igũrũ rĩgiĩ nyongerera ya motungata ma thirikari ta wĩyandĩkithia wa ibandĩ gatagatĩ wa mangĩ na marĩa makĩambatĩrĩte na njĩra nene. Ĩno ngũririkania atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri ya mbere kũmĩruta ĩgimaine na ũrĩa bũrũri ũgĩtarie kũrĩ President Ruto kuma rĩrĩa akĩhiũkirie wathani. Naweza ongelelea unga hapo nini maisha ishuke chini kwanza. Mambo na hata gari unaona tunaenda tao nini juu ya kukosa hiyo fare yenyewe juu watu wanasema mafuta imeongezewa. Alafu tunaweza furahia sana akiongea kuhusu mambo hata na makanisa kuhusu hao nini. Unajua hii story ni kama ilienda chini mambo na Makenzi nini. Naweza taka sana aongee hiyo mambo. Kitu tunazungumzia tukizungumzia kitu kwanza ataongelea kuhusu uchumi wa taifa, atatuahidi vile atarekebisha, lakini promise zake zimekuwa promise. Yeye amekuwa rais wa promise ambayo imekuwa ni ghadhabu kwetu sana, sababu tukimuona akizungumza kwanza tumekuwa na machungu sana kama wa Kenya. Tuko na machungu mingi sana sababu kila mara akizungumza ni kutuahidi hadi paka tutahaidiwa paka lini kama wa Kenya. Na tunamtarajia kwa makuu mengi, si ndio? Ningependa hasa ateremshe bei ya mafuta. Wananchi alivyosema yeye mwenyewe amefungwa mkono. Ateremshe mafuta. Na vile kuteremsha mafuta itatufanya sisi wananchi tuwe katika hali mzuri. Hata tunaona tuwatembea mguu. Pili, maisha yamepanda sana. Maisha kupanda vile imepanda imetugharimu tu. Okay, tunashukuru unga imeanza kushuka. Na vile unga imeanza kushuka, tunajua kwamba maisha inaendelea kuwa. Ile ahadi alipeana tuturudishie vitu chini hasola nini, ndio amepandisha, hata hataki kujua hiyo mahasola, ameweka vitu imeenda juu zaidi. Naona vile ametufanya. Hajarudisha kitu, hata hajafanya hata moja. Hajafanya moja yenye alituambia atatufanyia. Ndio amepeleka juu yote. So ile kitu namuomba kama rais, kama ataenda kutumbia wananchi leo, angalie vile ataweka subsidy, atashughulikia mambo ya kupunguza bei ya bidhaa ambazo ni muhimu kwa mwananchi wa kawaida. Tu rais kama ni kupunguza mafuta apunguze, kama ni kupandisha apandishe mara moja. Na bado Wakenya wanaumia, maisha imekuwa ngumu, hata kuleta chakula kwa meza ni shida. Ajaribu mheshimiwa rais kama anaweza, ajaribu apambane na hilo kitu na aongelee kuhusu hilo swala la njaa na maisha kupanda, gharama ya maisha. Mimi naona ataongelelea kulingana tu na kwa hiari yangu, naonekana ataongelea kuhusu vile anasema ametengeneza uchumi, na uchumi Mkenya wa kawaida ili anateseka kuumia. Hata saa hii ukiangalia kila mtu anakula hata mara moja kwa siku. Kazi wa Rais William Ruto kwa asilimia, kwa performance ya 10/10 naompa 1%. Yaani sijawahi ona rais ambaye anaambia Mkenya nikiwekelea Biblia chini maisha kwa sawa, kumbe alikuwa anamaanisha bottom up, ilikuwa kutupandishia maisha sisi raia.
na aliambia mwana bodaboda ataanza na yeye, kumbe alikuwa anaanza na sisi kutupandisha bei ya bidhaa sote. Wananchi ametufinya sana. Ndio yeye ni rais wetu, lakini ametufinya sana kimaisha. Tumefinyika sana. Like unaona kama hii Labor Day inakuanga lini? Labor Day inakuanga lini? Inakuanga first June. So kama hiyo hakuna kitu alituongeza kama si wafanyakazi. Unaweza sema yenyewe ile kitu unaweza sema yenyewe sijaona performance yenyewe ambao mheshimiwa rais ameweza kuperform juu. Hata nikiweza angalia maisha inaenda tu, gharama maisha, economy inaenda ikiwa juu sana. Juu kiweza sema tu economy kama anaweza tutengenezea mambo na economy inaweza kuwa iko sawa sana, kwa sababu hii mambo ya gharama isiwe iko juu sana, hali iko juu sana. Juu sasa tuangalia sisi mwananchi wa chini, vitu kama stima ambazo tunafaa tunatumia ziko hali ya juu. Na tugithii na mbere na riboti ikigie mani na ndumiriri ya mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto umuthi ni ati Akenya ni maikitie mawoni mao megimaine na uge uyu wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto uria gukorwo gikika kura cikaro-ini cia mbunge ya gĩbũrũri, makimwendekithiria makihoka na gukorwo agicokia thogora wa muturire wa Mũkenya wa kawaida haria wari kuona ni wambatirite na njira nene. Oho Akenya aya ni mamuthingatite na njira nene gukorwo agicokeria counties kigina kia ukuria kana nikio development funds niguo county ikorwo gikuria kuona ni moyo morito marama magereire. Reke tukorwo tukiamukira ripoti yenu. Matarajio kwetu ni kuhusu utendakazi. Tungependa kwamba serikali ya kitaifa iweze kurejesha majukumu yaliyoletwa kwenye kaunti yaje katika kaunti, na matarajio ni kwamba haya zifuate kazi hiyo ili kazi ifanyike katika wakati mwingine tunapata kwamba hela nyingi zimebaki katika taifa kuu, ili hali taifa tuzi halijapewa hela kuhusiana na ile kazi ambayo imepewa kulingana na katiba. Kwa hivyo rais atasema kazi ya ugatuzi, kazi ya chekechea, kazi ya shule za anuai, pesa zote zilio katika taifa kuu zirejeshwe katika kaunti, kwa sababu sisi ni wale ambao tuko mashinani, tunajua shida zilizoko hapa na tunaweza kutatua jinsi zinavyo. Na tugithii na mbere na riboti ikigie maine na ndumiriri ya mutongoria wa bururi muthenya wa umuthi kuya cikaro-ini cia mbunge ya gĩbũrũri ni ati Akenya ni marutite mawoni mao megi na thirikari kwanza hari rugamire kuma riria yakihiukirie wathani mwaka-ini muhetũku. Akenya marutite mawoni maya makigereka kabiru thirikari ino hari maundu maria makinyaniire na maria maremete gukinyanira o undu umwe na maria mambiriirio no indi magakorwo makiaga gukinyanira. Reke tukorwo tukiamukira riboti ino igimaine na mawoni ma Kenya makigereka kabiru thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna kitu alituongeza kama si wafanyakazi, lakini sasa tax yeye anaendelea kuongea. So whereby ile mshahara tunapewa hata kama ni ngiri 10 hakuna kitu imeongezwa kulingana na yeye, but tax yake anaendelea kuweka juu. So inakuwa kama ilikuwa analipwa ngiri 10, mshahara imerudi chini kwa tax yake. Napata ngiri, unapata mtu anapata ngiri kama 6. Vile tulikuwa ushukani kutoka kwa President Uhuru, uchumi ilikuwa bado ilikuwa mbaya. Hata sasa ameng'ang'ana, amefikisha naona tukielekea pazuri. Vile mambo inaenda, heri tu rais kama ni kupunguza mafuta apunguze, kama ni kupandisha apandishe mara moja. Na bado Wakenya wanaumia, maisha yamekuwa ngumu, hata kuleta chakula kwa meza ni shida. But vitu zenye anaongeanga zote, mimi naona hatuna uongo. Mimi naona mwelimisha aongee tu vitu za ukweli, juu sisi hadi wenyewe tumechoka uongo, unaona? At least akiongea kitu ya ukweli atatupatia roho, lakini vitu zake mingi tumechukua ni uongo. Kutoka hata ya kuwa rais hakuna kitu yenye ametusaidia. Ile upande wa uchumi juu watu wanahangaika. Kenya imeelekea mahali babaya. Watu wanahangaika, hata tunatafuta kazi hatupati. Maisha imepanda, tuko na shida, hata wengine hatukuli. Hata nyumba kulipa imekuwa shida, hata watoto school fees imekuwa shida. Turudishie maisha irudi chini. Ingawaje tulikuwa tunamlaumu jinsi vile anaenda. Watu wengi wamelia safari, wamelia nini, wamelia hiki, wamelia maisha yamepanda, lakini sasa afadhali tumeanza kuona kazi yake sasa vile ameanza kuifanya. Unajua mara kwanza ilikuwa inaonekana ni kama the power of the tribe. Tunaweza kuwa tumemharakisha sana, lakini
tupate tu hopes juu tunajua bado 2037 bado atakuwa tu hapo. So bado kuna wenye bado wataona alikuwa amefanya kazi na bado watamchagua. Na riu tugitigana na riboti yekigie maine na ndumiriri ya mutongoria wa bururi President William Ruto umuthi kura cikaro-ini cia bunge ya gibururi ekiriu tukorwo tukihugukira uteti na ni ati atongoria a kiama kia ODM kuma wadi-ini ya Rego ya Mohoro ni mambikite mitaratara ya kuhurana kia UDA wadi-ini ino ira irathii na mbere na kwigwatira ngumo maya mokite uriri atongoria maugite ati kiama kia UDA handu wakirutira a Kenya wira no kwiyendia kiyendia makigo matigwitikira kiama kia ODM gitunyo ngumo yacio icigo-ini citiganite makiria kuma guku Rego ya Mohoro. Atongoria magutongoretwo ni mubunge wa bunge iyo ya county Scholastica Mado uria ugite ati handu ha UDA rutire a Kenya wira makoretwo makithie na mbere na kwendia na kwiyendia handu wa kuhurana na thogora wa muturiro wa batiri. Reke twamukire riboti ino kuma happenings on the ground, and we agreed that it is strategic for any party to go into any region to seek membership, and we are aware that UDA has already infiltrated our area. That's their democratic right. What we're doing is talking to our people and sensitizing them that we as a party, we have a stand, and our stand is to strengthen the economy of this country so that our people can live decent lives. Yes. And then emphasis is now on recruiting members, and you are playing with the psychology because you know they are poor. Yeah. So you give them 500, you give them 1,000, people will come after you. Yes. And in the process, you stabilize the strong and stable party we have in our area. So we want to tell the public the plans, and we are going to counter them. We are getting stronger to go out there and start countering and tell the people the truth on the ground. House is ODM. We want to tell those people, even if they have money, we are not afraid. Money is not everything. They will bring their money with it, but at long last, we will remain ODM. In this zone, we are ODM, and we are telling them we are ODM. We encourage you that all the times we are encouraging you to stand with the party all the time. As party officials from the grassroots, we are here also to represent the other members from the grassroots, and we are speaking in one language, that from here we are going to strengthen the party. We have good strategies on how to encounter the UDA move. Na twabe twikirie rohani ndi waikorwo gicenia mitambo kuona ni ndacokere na magi maingi guririkania ati wathie kuria kwa Facebook ni @muthingi TV, kuria mwena-ini wa YouTube ni @muthingi TV, odomwe na kuria mwena-ini wa X niyo Twitter ni @muthingi TV. Dina kwarania na nirikana ati mwisho wa mumerekio ni gukorwo githoma ndumiriri yaku. Twikirie hanini. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya Mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Gavidi ne murimi muramati na nie Njoroge na hende ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no rimi na taririkana turagubundithia urimi wa mbembe, turabundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana urimi. Hende ciothe ungikenda kuruta urimi kana kuruta wira wa urimi uria urakurehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia urimi tiga Njoroge. Na umothe ndirakwira umothe ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthingi TV. Withomere, wionere na uhige na urimi. Ririkana gibindi niki murimi muramati.
Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana na right yake na mwana Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia wĩigi wa ng'ombe, wĩigi wa ngũkũ, wĩigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe mũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthomera na mikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi Muramati. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana na right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia ai tokogana na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double Double. Jishindie pesa taslim guaranteed kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 ndani ya daily draw, na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Hii Valentine's prizes ni kibao. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Sambaza upendo na Lotto na ujishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name Muthingi. Changamka, cheza Lotto Valentine's Double Double. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities.
The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Nashukuru sana kwa tatua tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu nyingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii Sakura mimi nimeshukuru sana. Nashukuru sana. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata tupati chakula nyumbani. Leo nimefurahia hata mama akiwa nyumbani ndampelekea furahi. Asante sana tatua tatu, na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Nashukuru sana kwa tatua tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu nyingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii Sakura mimi nimeshukuru sana. Nashukuru sana. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata tupati chakula nyumbani. Leo nimefurahia hata mama akiwa nyumbani ndampelekea furahi. Asante sana tatua tatu, na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Ngatho cia mwanya nĩ gũgĩtĩkĩra gũikarania nani gĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrakĩgeria ũrĩa tũgĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa Women of Good Hope kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya kwĩrutĩra gũteithia ciana iria ikoragwo na mawathe ona makĩria nginya andũ arĩa agima marĩ na mawathe. Magĩtongorio nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ Esther Njeri augĩte atĩ wĩambĩrĩrie gũteithia andũ arĩa marĩ na mawathe kuma rĩrĩa mwana wa aciarirwo arĩ na wathe ũyũ. Njeri nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene akĩmĩhoya gũteithagĩrĩria andũ arĩa marĩ mawathe nĩgetha onao meyone ta Akenya arĩa angĩ. Reke twamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Naikuru. Kũrĩ na gĩkeno kũrĩ andũ arĩa marĩ na wathe bũrũri-inĩ thutha wa gĩkundi kĩa Women of Good Hope Foundation marĩ na ũnyitanĩri na Esther Njeri Ndagara ũrĩa ũrĩ mwena wa USA mambĩrĩirie gũteithia andũ arĩa marĩ na wathe mwena wa Naikuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Kũringana na Penina Wairimu ũrĩa nĩ mũmemba wa ngurubu ya CBO, gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1999 na itanya rĩa gũteithia andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na wathe. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirio na 99. Gĩkundi gĩkĩ gitũ tweyĩtire Women of Good Hope Foundation. Nĩguo tweyĩtire tondũ nĩ twarĩ na matarajio na hope ya kũmenya atĩ no atũrĩithio na tũrĩ akũrũ na tũhotage gũkenia andũ aya matehotete ona ciana iria itahotaga ona gwĩtwara cukuru. Kũrĩ arĩa mateithĩkĩte nĩ mũbango ũyũ wa CBO ta Esther Nyambura thutha wake kuona mũtino wa barabara nĩ makenereire gĩkundi gĩkĩ kuona nĩ kĩmũteithĩtie hamwe na ciana ciao iria nĩ cia ndigwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Nyambura. Challenge iria njemanĩtie nacio nĩ nyingĩ no nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ ona thaa ici ũguo ũrona hana tiguo ndĩrarĩ hau gabere-inĩ, no kũgerera gĩkundi gĩkĩ nĩ matũhete mwĩhoko no kanya mũtũrĩre hena mũtũrĩre wa gũthiĩ na mbere. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ Esther Njeri augĩte erutĩire gũteithia andũ thutha wa kamwana gake gũkorwo na wathe, rĩu agĩikia ikaya rĩake kũrĩ thirikari kũnyitĩrĩra andũ aya arĩa mena mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Ihoya rĩakwa he thirikari itũ nĩ atĩ twerekeire gũ celebrate Christmas gũciarwo kwa Mwathani Jesu Kristo.
ucio wendo wa Jesu gwo turathi go celebrate Christmas thirikari erehere andu akindu gya kuria thirikari imahe nguo cia kwihumba andu aria family ciao imarehere gifts imende na kindu kiria kinini uranengera mwana ucio ri nikio gikumukenia tondu ndari kindu kingi arenda tiga kuonia wendo tu kuringana na Reverend Mwaniki uria uma igongona-ini riri ikitirite na kuri andu aria mena ciana ciri na wathe akimoria matikamahithe kuonania irathimo ciao. Mwito wakwa kuri aria mena ciana iria ire na mawathe matiganite ni ati ni metikirie kwiyumiria na matikae gwitikira kunyitwo ni mutego wa gwiciria ati ringi ciana ici ni ndoge kana ringi hena kirumi kuma na kuria aciari yao ni metikire kumaruta na metikire nginya kumandikithia kuri ikundi iria cirutitwo ni thirikari. Handũ-inĩ ha Muthingi TV kuma Mohoro wa kaunti ya Nakuru njĩtagwo Wambui wa Maina. Na tũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru aikari a kaunti ĩno nĩ moritio magethe maĩ ma mbura rĩrĩ mbura nene ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio mahũthĩre maĩ maya harĩ kũruga ũndũ ũmwe na kũnyua mũgarũ na kũhũthĩra maĩ marĩa ma ndobori marĩa magĩcũngagĩrĩria magego ma gũcenjia rangi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ kĩama kĩa arigitani a magego nĩkĩo Health Association of Kenya gĩtongorio nĩ Dr. Alex Rangat akĩmoria metĩkĩre kũgetha maĩ ma mbura rĩrĩ mbura ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana nĩguo makorwo makĩgitĩra magego mao. Reke twamũkĩra riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũrĩtio kũgetha maĩ ma mbura hĩndĩ ĩno mbura ĩrathiĩ na mbere na kuura na gũcoka kũiga maĩ macio marĩ ma kũnyua ũndũ ũmwe na kũruga handũ ha gũtũmĩra maĩ ma ndobori. Mtu akiwa kwake nyumbani ukiwa na tanki hivi and you have rain water itasaidia sana kupunguza hiyo madhara ya meno kuwa brown. Kuringana na kĩama kĩa marĩgĩtarĩ a kũrigita magego gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Health Organization of Kenya gĩtongoretio nĩ mũtongoria wakĩo Dr. Alex Rangat nĩ atĩ ũthuthuria wa maĩ ma ndobori nĩguo ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ a kaunti ya Nakuru gũkorwo na magego ma brown. Watoto wengi wanapata mambo kama fluorosis kwa sababu ya maji. Unajua area ya Nakuru kuna shida sana za mambo za maji, so unapata meno zao hii mambo ya kuwa brown katika meno. Hiyo ndio main cause. Oho mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũthambagia magego na njĩra ya gwĩkinya maita merĩ o mũthenya arĩ kĩroko thutha wa kũrĩa na hwaĩ-inĩ thutha wa kũrĩa nĩguo gũthengia gĩko gatagatĩ ka magego kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mathĩna maingĩ ma magego ta kwenjeka ũndũ ũmwe na kũnunga ũru kanua. Mdomo ya kila mwanadamu inakuanga na harufu. Ndio tu hata sisi mwili zetu ziko na harufu zake. Lakini kilicho cha muhimu ni ile extent ambayo harufu inatoka to an extent ambayo inaanza kuwa uncomfortable wala watu ambao unakaa pamoja nao. Na nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra magego na kanua karĩ gothe nĩ kagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Akenya nĩ mathingatĩrwo gũcekaga irio iria mararĩa o hamwe na gwetha motungata ma marĩgĩtarĩ a magego mahinda kwa mahinda o hamwe na gũtigagĩrĩra kanua kao nĩ ikara karĩ gatheru mahinda mothe. Particularly yale magonjwa ya kuchimbika meno ni kwa sababu ya uchafu ambao hasa wakati mwingi ni sukari, alafu kuwa na meno kwa mdomo, ile time tunakuwa na hiyo meno kwa mdomo na pia viini ambavyo tuko navyo kwa mdomo. Marĩgĩtarĩ aya marĩtio marĩ wadi-inĩ ya Kapkres kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa maheanĩte ũrigitani wa tũhũ wa magego kũrĩ aikari a mwena ũcio mbere wa mũcemanio wao wa AGM ũrĩa ũtabanagio mwaka o mwaka na mũcemanio wao wa mwaka ũyũ nĩ wa rita rĩa 29. Within the course of the year, we also make sure that our members get continuous personal development. We normally have seminars, workshops and all that. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Kumbuka kupiga na kamera zote. Na tũgĩtigana riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru njĩtĩkĩrie rĩu tũrongoria riboti ĩngĩ ya kĩeha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Turkana. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire mbunge ya kaunti ya Turkana thutha wa mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Lake Zone Michael Egren kũhurũka thibitarĩ-inĩ wa St. Luke's kaunti-inĩ ya Eldoret. Michael nĩ ararutaga wĩra wabici-inĩ ya cibu nginya kũhurũka gwake. Speaker wa mbunge ya kaunti ĩyo Christopher Nakulei augĩte atĩ Michael arahurũkire thutha wa kũrwara mũrimũ wa kansa gwa kahinda karaya. Reke twamũkĩra riboti ĩno ya kĩeha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Turkana. Assembly yetu ni giza, wanaona giza juu ya yule mwenzetu ambaye ni Michael Egelan. Michael Egelan amekuwa mzee ambaye huwa anatupatia mawaidha, anatuongoza, anatupa advice mambo yanapoenda mrama, mambo yanapoitilaviana bungeni,
Yeye amekuwa msehe mchapakazi ambaye sisi kama MCAs wachanga ambao labda tumekuja kwa mara ya kwanza bungeni tumempoteza kiongozi. I wish to take this opportunity to inform the general public and the people of Turkana County as well as the Lexon ward of Turkana North about the demise of member of County Assembly for Lexon ward, Honorable Michael Igalan Akwar. Michael Igalan Akwar has been struggling for some time with esophageal cancer. He underwent operations some 3 months ago, which operation went on successfully, but thereafter there was a sudden spread of cancer cells to the entire lungs, and on 4th Saturday of November he succumbed to the situation and he passed on. Itakuwa jambo rahisi kumsahau kwa sababu ni kiongozi aliyesimama na mambo ya Waturkana. Huwa anatupatia mawaidha kwamba ni kawaida binadamu kufatikana. Na tukatika na ripoti yake hari ujetikiria tukoro tukihebiria ciĩgiĩ ũrĩmi na nĩ atĩ minister wa uruti wa wĩra wa mũingĩ Simon Cherugui nĩ arahũrĩire arĩmi a kahũa mwĩhoko thutha wa kũmeana atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ igithĩtie makĩria ma ciringi bilioni 4 nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ gũkũ nayo mĩtaratara ya wendia wa kahũa ĩkĩrĩ mĩgathĩke. Simon akoragia mũcemanio-inĩ wa ũhũri wa biacara nini kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi kuria akumagaretio ni gavana wa Nandi gatagati ka atongoria akireketwo mukira ripoti ena. On the minimum price for milk and coffee, as you are aware, we already made provision of 4 billion shillings to support our coffee farmers. This will mean as you deliver your coffee in your coffee processing plant, the parchment, the cherry, you will receive 40 shillings. As you process and mill and dry and transport to the miller, you will get another 40 shillings. Totally 80 shillings. That is almost the minimum price of coffee now in Kenya. We will then be able to market this coffee, and whatever price we get, we will transfer back to the farmer as a bonus. You will go to counties, you will go and meet people in their 70s, and they will tell you that they lost literally all their earnings on account of the SACCO movement. So we think that there is need for us, and I'm happy that Waziri, you organized this forum, and I know you've been working on this. We need to sit down and ask ourselves, how does one country have both extremes? Arrange for small capacity building programs or small curricula for our small cooperatives and support our departments, cooperatives and enterprises. Na riu njitikiria kurongereria ciĩgiĩ iharo-inĩ nigetha tukorwo tukiona mwĩonjo ũyũ kana raha ya kwĩgarĩka kũrĩa iharo-inĩ. Nĩ atĩ timu ya Nyarari ya arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20 Rising Starlets nĩ mambĩkĩte kwambĩka meharĩrĩria mao mũthenya wa ira iharo-inĩ gĩa Kasarani Annex mbere ya mbĩtĩka yao ikĩreka rĩa gatatũ gũthaka cia kũmatha tigiti wa gũthaka mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Timu ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ mwena wa Cameroon umuthi mbere ya mbĩtĩka yao ya mbere umuthi wa Jumamothi kĩharo-inĩ kĩa Amadou kũrĩa Adijo. Tũtomũkĩra riboti ĩno. Si kama
players wenye tulibaki kutoka Angola, tuko missing players 8 wenye wako kwa exam, but coach wame replace, sasa timu iko sawa. Hiyo shimo haitaonekana, timu iko poa, tuko form. Hata leo friendly yetu tunapocheza, tunaenda kucheza na bidii ndio tukue ready. Tujue sasa penye kuna weakness coach watarekebisha. Ndio tukiapproach hiyo Cameroon timu iko poa. Alafu kwa wenye wako exam tunawahakikishia wakimaliza watakuja kutujoin tukienda kubeba World Cup. Si vile tunaenda Cameroon tunajua wako poa. Tungoja pia sisi tunaenda huko na tunawahitaji. Tukienda huko tunatarajia kuletea Kenyans results poa, watafurahia. Hadi wenye wako exam wenye hawiko squad pia watafurahia na watakuja kutujoin tukibeba World Cup. Wiki tunaweza ambia mafans tukikuja home hadi tukiwa away watufuatilie, watu support na hatutawaangusha, tutawaletea result. Team iko ready, players wame gel, not so much, hatujakuwa na siku mingi, but players wame gel and ready for the match against Cameroon. So far hatuna major injury sana kwa major players. Tuko na minor injury but tume release some players, plus tumebaki nao wako good to go. Sometimes it's hectic that if you come from win again, your supporters, your inner self, you are in your own ambitions, you want to win again. So as I say it every time I stand here, we're always going for a win. We're always preparing the team to go and score. We're always preparing the team to go and win, and always hoping for good results. The absence of the 8 players sitting for their KCSE, it is felt obviously, but not much felt. We have good replacements. I believe we got good replacements. We have a lot of talent in the country, and we went for the rest who did not make it in the first call-up, or who could not make it because of a few things. And we've made them ready. The biggest job that we've done is making sure that they gel, because they understand what we want already. They are good footballers technically, and they understanding our tactical. You'll see maybe their tactical display well understood. So the biggest challenge has been gelling the players and getting the right combination. But we are very grateful that the country and football lovers are pushing us and rooting for us. It is a good thing. We are going to give a good show in Cameroon. We are going to come back, and we are working to get a win and go to the next round. So I'll urge the fans in our next round, please show up for the girls, come cheer us. And we are also promising that we are going to give Cameroon a good run for their money. Na ripoti hiyo ya nyararishia Rising Starlet the wa miaka yo ni gugutitira mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ririkana ati mũtamburũko ni gũkorwo gũkinyana na njĩra ndaya wona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Niĩ ngũmenyithia atĩ ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya nĩamu nĩndĩracokire na ndirect ĩgĩmainĩ na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩragĩkĩka kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri. Tũkorwo tũkĩrongoria maũndũ matiganĩte arĩ nĩ hamwe na maũndũ marĩa President William Ruto agĩkinyanĩirie, marĩa atakinyanĩirie harĩ ciĩranĩro iria ciake akĩranĩire thĩinĩ wa manifesto ĩrĩa agĩkire rĩrĩa agĩethaga kura. Nĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩrongoria, nginya tũkorwo tũkĩrora inflation kana harĩa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra ũkinyĩrĩte na nĩkĩ kĩragĩtũma Akenya magĩkorwo magĩteta. Na tũkorwo tũgĩka comparison kana tũkorwo tũkĩringithania thĩinĩ wa wathani wake na thĩinĩ wa wathani wa atongoria arĩa angĩ ana hau gabere, nĩguo tũkorwo tũkĩona nĩ ha thĩna ũrakorwo ũrĩ thĩinĩ wa economy ya bũrũri ũyũ witũ. Niĩ yakwa nĩ maina wa mũcio nĩ ndagũkũnjũra gĩkĩ nĩ twĩrĩganwo.